Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nengwehoka o thakame
Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wa Ngai. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, na Ngai witũ nĩandindĩtie wega na akamenyerera. Ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo, na nĩguo ndwagĩra na ndwagĩrĩra na kũũthingata. Wĩ karibu sana wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya, kana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũhetwo thayũ na tũkaheo gĩkeno kĩa Ngai, na tũgagĩkorwo tũrĩ na hinya mũingĩ. Rũgendo nĩ rũritũ, no tũkũritũhania naruo. Mbara no nyingĩ, no Ngai witũ no ekũhotana, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ wa mwena witũ. Bata nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai na gũtũũgĩria Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũũranie, twĩrane, tũthome kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega nĩ tondũ wa kũguũrĩrio 22. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩtĩ gĩa ũthingu. We Ngai nĩwe ũhonokanagia, nĩwe ũtũhonoketie. We Ngai nĩwe ũmenyanagĩrĩra, nĩwe ũtũmenyereire. We Ngai nĩwe ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ nĩwe ũgitĩranaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe, ndahoya ũtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa rũmena. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa njuko. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra waku. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ndeithio nĩwe na amenyererwo nĩwe. Ndahoya ũgĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai wa igũrũ, ũrĩa ũtacenjagia na ũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ ndũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũgomanĩte nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa maiguaga mũgambo waku, arĩa mataiguaga mũgambo wa mũndũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma waragĩria na iroto na cioneki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 22. Nĩ ndahoya ũgĩ wa magegania na ũtugi wa magegania Mwathani. Nĩ ndahoya ũnyitanĩri wa magegania Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na gũtugwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wega waku ũnjiganĩte na ũkaigana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho, na twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, Jehova reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka wĩra waku. Reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka marika maitũ. Reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ga ũtungata ũyũ mũritũ. Reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ka wĩra ũyũ Mwathani ũthahĩtio na ũkagagio.
nĩ tondũ Jesu kĩgongona kĩama nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha na ũtũtongorie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko mũnene Ngai. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩama wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twanyiha mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ tũĩ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩ
nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gitaini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha, muthamakire waku ni mutheru. Ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Tukatana gogo cia wĩra wa Ngai na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ na nĩ tondũ wa tha cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na nĩ tũthomete maandĩko matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tugakorwo harĩa tũrutĩtie na harĩa tũkinyĩtie nĩ tuonete kĩama kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ karũru karĩa karĩithagio nĩ Ngai konekaga nĩ gatĩagĩrwo maũthĩ mũno, nĩ kairagwo, nĩ kahũthagio, nĩ kanyararagwo, nĩ gokagĩrĩrwo, nĩ korotagwo,
na nĩ kombanagĩrwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, no koimbũthũka ũhotani ũkoragwo wĩ wa Ngai wako, gakundi kau. Nĩngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mũmĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mũkirĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mwarĩirio nĩ Ngai, mũgathura kũigua mũgambo wa Ngai gũkĩra kũigua mũgambo wa atumia na athuri. Na ihinda rĩrĩa ndĩratuĩragia ũhoro wa iroto na cioneki, ndĩrakorire onawe wĩ mũgima. Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya kĩroto, Ngai no akũhũthĩre na njĩra ya kĩoneki. Nĩndĩrakorire andũ nĩ mamisuse-two mũno igũrũ rĩa dreams, andũ nĩ mahũthĩrĩtwo mũno igũrũ rĩa iroto na cioneki. Na ndĩrakora gatagatĩ-inĩ ka iroto na ũrutani mũingĩ wĩkuo, andũ nĩ mare contradict, na nĩ ũgwati mũno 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 gwĩ contradict, na kiugo kĩu ndanakĩhũthĩra mũno, ngĩera andũ mamenyerere mũno, nĩ tondũ no wĩ contradict ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ũroigĩte ira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndirikana intaneti ĩno no honoku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩregucia hanini. Bwana asifiwe sana. Rũciũ gũtigatuke taroretwo na ĩgathondekwo wega nĩgetha tũ stabilize. Ngakora ũhoro wa andũ kwĩhĩngĩca na rũrĩmĩ. Ndũkanae kwĩhĩngĩca na rũrĩmĩ ũhoro-inĩ wa iroto na ũhoro-inĩ wa ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire Roho Mũtheru wa Ngai ndariganagĩrwo tũkĩriganĩrwo. Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩhenania tondũ nĩ mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai ndehĩngĩcaga tũkĩhĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Na gũkũ kwĩ mbura nene mũno, ũguo rĩngĩ rĩera no rĩkorwo rĩtarĩ rĩega na internet. Hapa mvua ni kubwa zaidi. Ona rĩu no kũroira, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ũguo ngenda kuga ũhoro wa iroto na cioneki nĩ ũmenyererwo. Ũhoro wa iroto na cioneki, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũmenyererwo. Na ndũna kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũkania ũndũ agacoka akawĩka. Thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũrona kĩndũ kĩũru, hũthĩre kiugo kĩhũthũ, ta mũndũ ũragũkania kũrĩa ngũrwe agacoka akehitha agathiĩ kũmĩrĩa. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũndũ ũrakũruta ũhoro wa mĩhumbĩre agacoka ũrĩa gũkania ũhoro wa mwĩhumbĩre akehumba guo. Nĩ ũhĩngagwo na nĩ ũhĩnganaga. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũragũkania mĩkĩre ya maũndũ agacoka we akamĩka. Nĩ ariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai we ndariganagĩrwo. Ingĩkwĩra tũtikehake rangi ndwara, tũrĩkanĩra nawe Duncan Mbogo, tũtikwĩhaka ndwara rangi. Nĩ tũiguanĩra ũguo. Kĩu nĩ kĩrĩko. Ũcoke ningĩ rũciũ wona gaka kanini ndakagemia, nĩ ũkahĩngĩka. Nĩ example ndĩraheana. Bwana asifiwe sana.
tungirikanira nawe tutige kwenjwo muhuko tondu dukoragwo wi wa Ngai ndukoe wa kugocithia Ngai ucoke rucio wenjwo muhuko kana ni utungane naye hanyenjetwo muhuko njwire hana uguo ni ukurigwo kariki Bishop ahana tungirikanira naye tutigekira inyatha Wanjiru wa Njahi ati tutikwihumba nyatha rugendo ruru njoke kuone na kinyatha kana unyone na kinyatha ni ukuigwo rituhirwo na ni ukuhingika. Bwana asifiwe sana. Saitani ni aratuma andu mariganirwo ni urutani uria marutanite kana uria marutitwo. Saitani ni aratuma andu mariganirwo na riria Roho Mutheru wa Ngai ekundutaga uhoro ucio nyonire ni maundu mamwe ma maria mang'urikagia mundu na no makurakarie ume wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana tondu marakara ni mutino. Rekei tumenyerere maundu maria turaria na kanua. Rekei tumenyerere maundu maria turahingia. Rekei tumenyerere nginya mihumbire itu na andu a Ngai metaukwo na memenye na andu a Ngai maikare meiguite ndukae kuriganirwo ni urutani uria urutanite kana uria urutitwo. Ngai witu ni Ngai. Ariu na ari aithe witu Ngai witu ni Ngai tondu Ngai ndariganagirwo. Roho Mutheru wa Ngai ndariganagirwo na Ngai witu de contradictaga ndahana Mugikuyu niguo ngwiraga maingi. Ngwiraga Mugikuyu ni contradictaga muno tondu Mugikuyu ona irio cia kuria oigaga ete kuria ni ndwaru. Mugikuyu ni mundu mugi muno ona kindu gia kuria ria tatakaria rucio na amuria kariire atia agakwira ete kuria ni ndwaru. Aga gia kuria umuthi kana rucio agakwira kuria muno ni kuoria nda na agatigwa ria faragithie githekaga te kuria muno ni kuoria nda we. Ngai de contradictaga ta Mugikuyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ndari confusion arehage thiini wa muturire-ini wa mundu. Uguo Ngai ni akuiguirire tha angikorwo ni wakania andu uhoro wa mathaga. Uhoro wa mathaga menyerera menyerera andu matikambiririe kurania niki. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni wakania andu uhoro wa mirire menyerera na angĩkorwo ũramĩkanania wĩ thĩinĩ wa roho ndũkariganĩrwo. No gũkorwo ũramĩkanania wĩ thĩinĩ wa ũmũndũ, mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Tigagai kũriganĩrwo nĩguo ndĩrenda kũmwĩra, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende twage kũriganĩrwo ariũ na arĩa ithe witũ nĩ maũndũ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ tũramabatara ihinda rĩrĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaga kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ, rĩa kwaga kũriganĩrwo nĩ mũgambo ũrĩa twarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana.
kiriganiro ni ugwati ariu na ari ithe witũ tũria ikiririkano na mũtũrie mwĩhĩtwo ũrĩa mwĩhĩtĩte na mũtũrie mwĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtĩte tondũ nĩ mwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa mũrũrũ wa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na wa gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa mũrũrũ wa gũtungata Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa waku wa kwĩhĩta wĩ wiki nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati. Mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtithio nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova Ngai na nĩ harĩ matua marĩa ũtuĩte mega na marũmu ma gũtungata Jehova Ngai. Na Ngai witũ nĩ aiyũirwo nĩ tha na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, no Ngai angĩgera na ngero ngoro yake ti gũkena akenaga akĩninana. Ngoro ya Ngai ti gũkena ikenaga rĩrĩa andũ ake maragarũrũka makaingĩra maũndũ-inĩ mariganĩirwo. Na nĩkĩo Paulo oririe Agalatia, inyuĩ Agalatia aya aritũ kaĩ mũrogetwo nũ? Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ mwambĩrĩirie na roho no rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Arĩithi na arutani nĩ kwĩ hĩndĩ mwarĩ roho-inĩ no rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Nĩ mũraigua ruo mwaririkana mawĩko ma Roho Mũtheru rĩrĩa mwatongoragio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ mũraigua thĩna nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa mwarutanĩte andũ matigekena nĩguo inyuĩ mũreka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ mũrĩmenya arĩithi nĩ macenjirie atĩa? Mũrĩmenya arĩithi nĩ magarũrũkire atĩa? Kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya mũrĩithi nĩ acenjia nĩ mwĩhumbĩre, okorwo ndũrĩ wamenya. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa gĩcicio, ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno na andũ aingĩ no magĩkomentire. Andũ aingĩ nĩ makomentire na andũ aingĩ makĩaria mũno ũhoro wa icicio na ũhoro wa nguo iria twĩhumbaga. Niĩ nĩ ndamwĩrĩte o tene o kuma kĩambĩrĩria ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai ũcio ũtariganagĩrwo ngĩmwa nĩ ndithomithagia andũ ũhoro wa mĩhumbĩre. Angĩkorwo kanitha wĩna Ngai na wĩna kĩgongona kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ erutĩre andũ ake ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ũguo nĩguo mũgambo wakwa o tũkĩambĩrĩria online, no ũcio nĩguo mũgambo wakwa. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mwĩhumbĩre na mwĩkĩrĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo ũmenye ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũikara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo wĩ Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai ũmenye kĩrĩa ũtabatiĩ kũhũthĩra na kĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra gĩtekũhĩnga kanitha wa Ngai. No ũngĩkorwo no wĩrirĩrie kũhũthĩra na nĩ wakananĩtie wĩ thĩinĩ wa roho, gĩtikahũthĩrwo. Menyerera mũno tondũ nĩ ũkũhĩnga andũ, tondũ gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtiriganagĩrwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩriganagĩrwo. Aya andũ gũtirĩ hĩndĩ mariganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa ũrutanĩte kana ndutanĩte kana nawe warĩtie. No ihoya rĩakwa no rĩmwe tu
harĩ inyuĩ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtikae kũriganĩrwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ rĩgũtwaka mwako mũritũ mũno, nĩ rĩgũtũhĩgia na nĩ rĩtũhĩgĩtie na ũũgĩ wa igũrũ mũno, na nĩ rĩtũmĩte hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩkĩte. Nĩ rĩtũmĩte ũthirwo nĩ guoya. Nĩ rĩtũmĩte ũmenye maũndũ maingĩ. Na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa ũrathi. Na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mũikarĩre waku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa mokaga kũnyona a mabũrũri ma nanja, na andũ arĩa mokaga kũnyona a kuma mabũrũri maya ma Arabu, Amerika, UK na mabũrũri maingĩ matũrigicĩirie. Ngai amũrathimage nĩ mĩhumbĩre yanyu. Sana sana ladies. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka wa bũrũri wa nanja oke na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Ndirĩ ndona. Ndirĩ ndona. Ndirĩ ndona. Ndirĩ ndona. Kana aroka weekdays, kana aroka Sunday, kana aroka rĩ, ndirĩ ndona. Na ndirĩ mũndũ ingĩigĩrĩra kĩgenyo atĩ mũndũ wokire agĩcoka akĩnengerwo karĩthũ hau nja tatekũmenyaga nĩ kanitha aroka. Niĩ tũrĩthũ ndiendaga gũtuonani, tondũ ndathi kuona bishop rĩ, reke ndĩhotore cuka kote kũmenyaga ũkiuma nyũmba. Ũguo nĩguo ndĩraria ũhoro wa thamiri ĩ muoyo. Ona ũrĩa woka na kamũbuto aroka na kamũbuto kega. Ona ũrĩa woka na gaskati aroka na gaskati kega gathaka. Ũrĩa woka na kadresi aroka na kadresi kega gathaka. Kahutĩtie thũng'wa. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona rĩrĩa rĩothe ndũrĩte na inyuĩ mũndũ wanoka na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ thamiri cianyu ciĩ muoyo na ndũriganĩirwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutĩtwo. Ndũriganĩirwo nĩ gũtarĩrio kũrĩa ũtarĩirio na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtarĩirio ũhoro wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikae kũriganĩrwo ũguo. Na ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ũkarora andũ arĩa me ndonyi cia gũtũrwo haha na macini me thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ndakwĩrĩte ũguo. Na ngĩkwĩra andũ arĩa me njerũmi cia gwĩkĩrwo rĩ, atindaga ũguo agĩkuonia tondũ nĩ marenda wone njerũmi, tondũ ti njerũmi yake original. No mũndũ wĩna njerũmi yake original na ndaririkanaga. Ndaririkanaga. Rĩu hata ũtũngana mũndũ wĩna njerũmi ya gwĩkĩrwo ũrigo nĩkĩĩ mũthuri ũyũ araikara ũguo. Arenda wone njerũmi yake. Ona tũtũ nĩ twĩkagĩrwo rĩngĩ tũkahĩtana, kamwe gagoka haha igũrũ na kangĩ haha thĩ. Macini no macini. Bwana asifiwe sana. Rĩu kona mũndũ arĩtinda tondũ nĩ arenda wone ndonyi. Haleluya. Maũndũ ma kwĩigĩrĩra nĩguo ndĩrenda kuga nĩ ũriganagĩrwo, tondũ nĩ maũndũ ma maheni. Maũndũ matarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũriganagĩrwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai nĩ atũteithie nginya meciria-inĩ maitũ matikae kũ-occupy nĩ maũndũ ma maheni, matũme ũriganĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. No hoere ngoro yaku ndikae kũriganĩrwo nĩ watho ũrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro warĩ ũmũthĩ, no nĩ gũtheka ngũthekaga ndĩrĩ o nyiki, tondũ ndĩrĩcokerire kuma chapter 1. O ũguo na meciria, ti gũthoma ngũthomaga na meciria na meciria, ngageria kũrora nĩ kũndiganĩirwo, nĩ kũndiganĩirwo, nĩ kũndiganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũndĩraririkana mũno, nĩ kũndĩraririkana mũno. Ndona harĩ na ũrutani wa Roho Mũtheru, na wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ akũririkanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tigai kũ-fake ũrĩa mũtarĩ. Tumanĩtie kũraihu, tũgũthiĩ kũraihu, no tiga kũ-fake ũrĩa ũtarĩ. Kaa venye ulivyo. Ngai witũ amũhe hinya na Ngai witũ amũhe ũhoti. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai andeithĩtie mũno ngorwo ngĩmũhoera thutha wa twarĩkia rĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngwĩciragia mũno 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 ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũndũ ũcio ũkandura mũno, na ngagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmwĩhokera gĩa kũmũtongoria tiga kiugo kĩa Ngai. Ndona nĩ tũgũgĩtua mũtirima witũ, nĩ tũgũgĩtua mũthĩgi witũ, tondũ gĩtongorio nĩ mũthĩgi. Ona andũ arĩa mahũthagĩra bokora kana mũkwanjũ, Ngai witũ nĩ amateithagia, na ti mũkwanjũ ũrĩa ũtuĩkĩkwa mũkwanjũ ingĩenda ta ũrĩa wa Musa na ta ũrĩa wa thĩnjĩri Ngai ũringaga ciama. Ndona mũkwanjũ mwega nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njiguĩte ruo mũno na ngathĩnĩka mũno nĩ tondũ wa muoyo waku. Ngorire thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa wothe nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na ndera Ngai aũririkane nĩ tondũ wa mũikarĩre waku ũguo ũikarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na Ngai witũ nĩ aũĩ nĩ tondũ waku we. Nĩ kũgeragia gwĩciria ngoro ĩno yakwa yendaga atĩa. Ngoro ĩno yakwa tiga rĩu yaku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngakora ngoro yakwa no ikorwo yũragĩtwo ĩkahihinywo ĩkoragwo, no ndĩramwĩra mbere iko sawa. Nĩ kwega Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Na ngekĩra sura ya smile. Ona ndũngĩmenya kwĩruo, ndũngĩmenya gwĩ thĩna, ndũngĩmenya gwĩ gĩkeno. Ndera Ngai atũhe ngoro njarie cia kũ-accommodate maũndũ mothe, nĩgetha rĩrĩa kahihinywo mwena ũmwe, mwena ũmwe ũgakorwo no ũraikia thakame, mwena ũcio ũngĩ ũgakorwo no ũraikia thakame. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana.
nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũkĩra kwanyu nĩ nyambaga kũhinga ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, ngamba kũmeditate kĩrĩa thomete, ndeciria ũhoro wa kiugo gũkĩra. Ndakora inyuĩ mũtirĩ kũjump start ngari ĩngĩhora nĩ ũndũ wa betiri, nĩ ethagĩrwo kĩndũ gĩtagwo jumper nĩgetha jump start. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ nĩ mwĩrurumagia, ndakora mwaki wanyu ti wa jumper. Ngai anduta ũhoro mũnene wa jumper, nĩ gũkĩria kĩragia mwaki kuma betiri-inĩ ĩno ĩgathiĩ nginya betiri-inĩ ĩno ĩngĩ, nĩ kũhoya hoyaga mwaki, onayo ndĩrĩ mwaki wayo. Na ngari ĩyo ya jump start no itũre ĩgĩakanĩte, no jumper nĩ rutaga wĩra mũritũ mũno, no ndĩrĩ mwaki wayo, yo nĩ gũkĩria kĩragia mwaki wene. Bwana asifiwe sana. Na nĩriganagĩrwo kana nĩ kũrurumĩtie ngari, na no ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩnoga jumper, no ĩrurumie mwaki ngari nyingĩ mũno. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki wanyu original wa kĩroho, mwĩna mwaki wa kĩmerera wa kĩroho, ũguo inyuĩ mũtirĩ kũjump start, no mũgwatirie mũndũ ũcio ũngĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki mũingĩ wa kũigana, no mũkĩririe ngari iria ikomete na ndũngĩhĩngĩka. Ndakora inyuĩ mwĩna nginya mwaki wa stoko, na nĩ mwaki wa kĩroho, tondũ nginya roho wa kĩriganĩro ndũrĩ thĩinĩ wanyu, tondũ nginya roho wa kĩrĩkanĩro mũtithũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno, na Mwathani Ngai witũ aromũririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ wa kĩroho, mũtitukanĩtie mĩaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwaki waku nĩ original, ũtungata waku nĩ original. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire, tondũ ti wega kanitha kwaga gũcukĩrwo ũndũ. Hallelujah. O kanitha rĩrĩa twathomire ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia rĩ, o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndorire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 ikandake hahumbũrio rĩmwe, na ndakora nĩ kũrĩ andũ metagwo Anikolai. Anikolai
thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 2 mũraini wa 6. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 2 mũraini wa 6, no wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire onaniĩ. Anikolai ndĩmuoire arĩ mũndũ wa gwĩtua na kwĩhitha. Mũtingĩenda kũigua mũndũ ũrehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kana mũndũ ũrehitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũndũ ũrĩa mũracukĩrwo nĩ kwaria mũno. Nĩ mũthũire ciĩko njũru, Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthũire ciĩko itaragocithia Ngai, no ũkariganĩrwo ũkaria. Nĩ ũhiũhaga mũno kwaria. Nĩ ũhiũhaga mũno gũtua cira. Atĩ no wĩna ũndũ ũyũ ũmwe mwega atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire onaniĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩra arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Atĩ na nĩ ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, we nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire onaniĩ. Nĩ ũthũire andũ arĩa metuaga. No mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ wĩhokeirwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndarũthĩrĩria mũgũnda wa Ngai rĩ, ngorire nĩ mũhuko waku. Tondũ mũgũnda-inĩ ũcio wa Ngai mũhuko waku nĩ thigino yaku. Na thigino nĩ Ngai ũtũmaga ĩitĩke. Mĩnoga nĩ Ngai ũtũmaga yonekane. Kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku nĩ kĩa Ngai. Ũguo nawe ũrĩagwo mũgũnda-inĩ wa Ngai. Mĩhũmũ ĩyo ũhũmũkaga ũkĩruta wĩra nayo nĩ ya Ngai. Ũguo nĩ ũtaranĩirio hamwe na arĩa metagwo Alawii, tondũ wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthenya ũmwe kana kĩhinda kĩmwe ndagereire maruo-inĩ maingĩ mũno matiganĩte. Ũkiuma ũndũ-inĩ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ, ũkiuma ũndũ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Na maruo maingĩ makoragwo me ma andũ gũtigithũkanio na niĩ. Mbarĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nene nĩ andũ gũtigithũkanio na niĩ. Okorwo mũtirĩ mwamenya, mũtiendagwo mũnyende na mũtiendagwo mũtue matua mega na marumu magũkorwo mũkĩiyũkia gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Mbara ĩyo ti hĩndĩ yambĩrĩria. Roho ũyũ wa Anikolai ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira, no umire mũhuro wa riũa. Ũguo nĩwe ũtue matua mega ma kwaga gũthikĩrĩria Mũanikolai, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũtue matua mega, tondũ andũ arĩa metagwo Anikolai ona makinyaga kanitha tene, ona nĩo maheaga hunjia maĩ. Nĩguo na niĩ heagwo maĩ ndinyuaga ngaita, maitaga kanitha. Ndũgacuhe nani. Tondũ nyonire roho wa Mũanikolai nĩ ũgwatanagio nginya na njĩra ya ngeithi. Nĩ ũgwatanagio na nginya njĩra ya kũnengererio kĩndũ, ũkanengererio karamu gaka. Ũgeciria nĩ kwendwo wendetwo, ũgeciria nĩ gũtugwo watugwo, no nĩ Mũanikolai wa kwamũkĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
na mundu takwendete ndabati gukuhe nginya mai ma kunyua to ni uhinga mutheri ndona Mwanikorai eno hinga muhonoku huthire kiugo giki ndakora wendo ngirataranĩrio na Mwanikorai korwo ndwarĩtie. Bwana asifiwe sana. Turacukirwo rurimi ni roho mutheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwanikorai nĩ egũkũnyita ũgeni na akwĩre baba witũ Mwathani arogocwo. Kwanja akĩinamagia ngingo, dadi, Bwana asifiwe. Akurehera kajuisi kahehu kwĩriũa ũng'arĩte nigetha nyitithanie spirit yaku na ya Mwanikorai. Ngai aroruta wĩra thĩinĩ waku ũkũranage nginya hĩndĩ ya kũnyua maĩ mahehu na ĩtarĩ ya kũnyua maĩ mahehu. Tondũ Mwanikorai ahana ndutu ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Negũkũgia no ĩrutirwo. Na ũrĩa ingĩraga ndĩkwĩraga nĩ ndoka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho wa Mwanikorai egũka na maandĩko. Nuona kwanje thĩinĩ wa kũgũrĩra ibuku rĩa mũico kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai na mũndũ. Na ũndũ ũrĩa aracukĩrwo atĩ no wĩna ũndũ ũyũ ũmwe mwega atĩrĩ atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikorai iria thũire ona niĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo ũrĩa ũrĩ gũtũnĩa kĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Mwanikorai angĩũka rũgame hana nĩ Mwanikorai nena gĩkundi gĩake haha ndangĩaria ndagathũkie ngwatanĩro ya Anikorai wenzake. Nĩkĩo itũma nĩ kũrĩ mũndũ wonago na ũngĩ nengera microphone ndĩ mũhonoku tondũ ndenda gũthũkia ngwatanĩro ya Anikorai wenzake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wohinga mũhonoku, nĩ roho wohinga wĩhithĩte mũno, nĩ roho wohinga ũtoimĩrĩte. Mwanikorai nĩ arĩ roho wohinga ũtoimĩrĩte. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe gũkũ gwitũ itũũra my cousin ambĩrĩirie kũhunjia hoyaga ngoma na akĩhunjia mũno nginya kanitha-inĩ kwao na akĩanĩrĩra mũno na akiuga mũndũ ũyũ rĩ atigĩtwo nĩ cũwe kwa independent, ndangĩoimire kũrĩa atigĩtwo nĩ cũwe. Ciana icio cia ndigwa ũmũthĩ tuma nacio gũkũ mũciĩ iria Ngai anjĩhokeire ihinda rĩu, brother na sister. Mamu wakua wa ciana icio na baba wao makua, to makuire gĩtiribu kĩmwe, nĩ my cousin na kĩocio kĩno my cousin. Bwana asifiwe sana. Ngĩreherwo riboti na nginya audio ũrĩa my cousin ngĩra andũ mũtikamakio nĩwe. Ũcio nĩ thĩna wake. Ũyũ wahoyaga ngoma. Anga nĩ aragũrire filter. Anga nĩ aragũrire pro box.
na nĩ mũhonoku, nginya baji ya kanitha na tai ya kanitha. Rĩu my cousin ũcio akwa nĩ twatũkanire haitũ mũciĩ, twatũkanire haitũ nja, ena tungatĩri akwa, tondũ gĩkuũ kĩa makiria andũ aingĩ mũno, to kĩarĩ gĩkuũ kĩa mũthuri kũragwo nĩ mũtumia, mũtumia agacoka akeikia irima, na akeikia na kana karĩa kanini. Rĩu kĩarĩ gĩkuũ kĩa andũ atatũ, no othe marĩ a bamĩrĩ itũ, nĩ a baba witũ mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo, na ndimakanaga na ndiamakanire, ona ũmũthĩ ũyũ ndindamakana. Rĩu my cousin ũcio agĩkĩona ndoka hĩndĩ ya mathiko, gĩkiuma ngari, akĩnyona agĩũka atemete ihenya. Hĩndĩ my brothers me hau na my sisters me hau, akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, woi brother mwathani arogocwo, akĩmwĩra shut up, tutiragoca Ngai ũmwe nawe. Atungatĩri ake magĩcoka na thutha, na tondũ moĩ kũrĩa ndereirwo kĩroho, nĩ ũkũhũrwo mbokora na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ agakũmenya gĩthima gĩaku ũrĩa gĩtariĩ we, ndũgatindage hau ũkĩgiagio nĩ a Nikolai. Mwathani arogocwo, ngĩmwĩra tũtigocaga Ngai ũmwe nawe. Wĩrĩte atungatĩri aya hoyaga ngoma, wĩrĩte andũ aya kanitha ũyũ wanyu hoyaga ngoma, ũragĩcoka ũgakũnjĩra Mwathani agocwo ndũ. Na nĩwe warĩ athome rũgano, ngĩmwĩra ndiendaga ũhinga na ndikenda ũhinga ta wa kanitha ũcio wanyu. Nĩ tũtirĩ Ngai tũragocithia nawe. Ndokire mathiko ma cousin yake, tondũ oigire ũyũ nowe gũthiĩ kũnyanĩrĩra mbere ya andũ, nowe gũthiĩ kuga, na nĩ ndoigire o ũguo. Ũhingo ũyũ andũ makoragwo naguo, mũndũ nĩwe ũrakũrĩa na rungu, agacoka agakwĩra Mwathani agocwo, nĩ roho wa Anikolai, na nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũkũrana, na nĩguo wĩna kĩgongona kĩa andũ a online members. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wĩ ũracukĩrwo nĩ rũrĩmĩ tu, cenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa ũrakũrĩa na rungu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mwa Nikolai, na aracoka agakwĩra Mwathani agocwo, ona agĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha gũthũkie meciria igũrũ rĩa gĩthirĩ wa nding'ũri, aramba gũkwĩra Bwana asifiwe. Nĩ mwa Nikolai, mweherere. Ariũ na ithe itũ ehererai ya Nikolai, nĩgetha mwĩhokerwo ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũtwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũtwĩhokera, no ndangĩtwĩhokera twĩ thĩinĩ wa mwa Nikolai. Jose tarora mbica ĩno nĩ ĩrafendi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tene andũ online meciragia nĩ mbeca ciĩkuo, rĩu marakorire nĩ ũhinga, marakorire nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ mũrarĩa metha ĩmwe na mwa Nikolai, ũgacoka ũgoka hagũthekia kũnjĩra Mwathani agocwo bishop witũ nĩ tũkwendete. Ndĩrarĩanĩra na mwa Nikolai, ngacoka ngoka gũkwĩra Wanjiru wa Njahe Mwathani arogocwo, Ngai nĩ akwendete. Johana wa kũguũrĩrio akĩwonwo, emenyerere andũ a metagwo Anikolai. Tondũ na nĩ mendaga kũrĩa metha-inĩ ya Mwathani.
no hika niguo maihũrĩtie. Judasi arĩ mũwa Nikolai, ararĩa metha-inĩ ĩmwe na Mwathani, no nĩamũkunyanĩire. Kwĩ hĩndĩ andũ online matahutagio nĩgetha matikage kũhotha. Agai kũhotha, niĩ ti nĩmũhothagĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩinamĩrĩra ciringi yaku, ndingĩinamĩrĩra ndora yaku, ndingĩinamĩrĩra ũtonga waku. Ti nĩgetha ndũkahutio we wĩ untouchable. Kwao ti gwagĩthire ũtarĩ untouchable, gũkũ wĩ untouchable. Nĩ ũkũhutio na nĩ ũkũinamanio. Spirit ĩno ya Nikolai ndĩrakorire nĩwe ĩrarĩa kanitha na nĩwe ĩrarĩa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ ndagaga kwarĩria andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Teroro hinga wa mũndũ gwĩtwo Judasi. Teroro hinga wa Anikolai a Israeli makĩendia Jusufu. Andũ moimĩte ndemwe. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũramakio nĩ andũ moimĩte ndemwe. Ũramakio nĩ athoni kana nĩ arata. Andũ moimĩte ndemwe nĩ matuĩka ma Nikolai. Na nĩ maritũhagia ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Na makaritũhia ũtungata waku. Na mwa Nikolai endaga kũinamĩrĩrwo. Endaga gũtuĩka pioneer maũndũ mothe. Mwa Nikolai. Na nĩo matunyanaga igongona. Makiuga nĩo mambĩrĩirie igongona. Nithuĩ twambĩrĩirie Theophilus, ithuĩ ituge cia Theophilus, njũrie ũhoro ngũhe. Ndũrĩ ũndũ ũyũ ũhoro wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni spirit ya mwa Nikolai. Eciĩko honoku, eciĩko njega, no hinga wa mwa Nikolai ndũngĩũkũrana. Tondũ nginya onake ariarĩraga maithori. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ arahũkai. Tari mũndũ gwĩtwo Anania na Safira marĩ na roho wao wa Nikolai. Tondũ mahenagia roho mũtheru matarĩ nondũ metigĩirie. Tamaka angĩkorwo roho mũtheru nĩ arahenio mbeca-inĩ rĩ, nĩ Anania na Safira rĩ, inyuĩ mũkwa kũhenio kĩgongona-inĩ nĩkĩ? Mũndũ ekwaga gwĩtua mũthingu na mũtheru nĩkĩ? Mũndũ ekwaga gwĩtua mwagĩrĩru nĩkĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Mũtitige gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ariũ na arĩa ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ũkũrane roho ũyũ wa mwa Nikolai, tondũ ũngĩũkũrana ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Na nĩ roho mũimũranĩtie ngoro nake, roho mũtheru wa Ngai. Nĩgetha kwĩra ũyũ nĩ mwa Nikolai, ũyũ nĩ arĩ ũhinga mũtheri, ũyũ we ngoro nditũ, ũyũ we ngoro njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ spirit ya Nikolai niwe ratungata igongona nyingĩ. Na ndakwĩra ona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩna Nikolai aingĩ mũno, marĩa tungatĩri, marĩa tungatwo. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ,
ati ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Anikolai iria thuire onani uri gutunia kiigwe uri roho arera makanitha uria wa gutorania ri we nigamwitikiria uria wa gutorania bara-ini ino nigamwitikiria ariage maciaro ma muti wa muoyo uria wi mugunda wa kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kuria maroho ma aria metikitie mathiaga ni kuria andu metikiritio uthamaki-ini wa iguru. Jerusalemu ni njeru gukorwo maria Ngai kuna. Ariu na rithe witu ni hinda ria kuria wimenye na wihuge, tondu Anikolai athingatanaga nawe nginya muhuko-ini waku. Anikolai ndariaga mugunda-ini wa Ngai, aria mihuko-ini ya andu. Bwana asifiwe sana. Anikolai ni watu kurufu, ni waitate tondu ndaria mugunda-ini wa Ngai tondu timwitikirie, no arire muhuko-ini wa mundu. Na kiugo kia Ngai kihokeka na sadaka yaku, kwihokeka na igongona riaku, ona utoritio, ona utoritio, ona utaririkanitio. No andu aingi manehokeka moko-ini ma Anikolai ni tondu wa maithori mohinga na ngoro cio hinga na maitho ma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo wi mutumia mu Anikolai ndwathikagira murume guo, ndonaga aciaria anyu kana itu baba wanyu ona angianyuire akome mutaro ona ke maundu mahana atia mwamugiraga ho mukiinaga. Na nikio gitumite inyui murathimwo tondu aciari anyu ni maheire maithe gitio, maithe manyu gitio. Bwana asifiwe sana. Ukoretwo urugamite uguo urugamite tondu mamu wanyu nduaniria githinikania baba wanyu ati tondu ni mwaganu kana ni muru. Anikolai ni atuaga cira akoina tondu kwende ndagukira ngigo na ndamwirite atiriri kono muririkane mutumia wothe wendete gwatha murume ndakona Ngai tondu watho wa Ngai uroina. We uikuna watho no mathani 10 ni kuri watho ungi wa Ngai withiini wa mabuku-ini matheru ma Ngai kwanja kirikaniro kieru. Bwana asifiwe sana. Wako wi mutumia twika mutumia tiga kwenda gutwika mutwe. He muthuri waku gitio o ugu atari na wonjo wake na watho wake na waganu wake na uru wake muhe gitio. No tondu wi Anikolai mutumia ndungiathika. We muthuri he mutumia waku gitio, he ciana ciaku gitio. No tondu wi Anikolai muthuri uhoro cio nduri thiini yaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariu na aithe witu tondu micii mingi iri iratongorio ni atumia ni Anikolai. Atumia ingi, athuri ingi micii ni tokoyanite ni me Anikolai. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuiguirira tha. Anikolai akwendaga riria arakumunya kindu, riria arenda mwikirire undu munene, ucio mutumia igaga roho wa Anikolai thi. Bwana asifiwe sana. Riria muthuri arenda ikirwo undu ni mutumia aigaga roho wa Anikolai thi. Wetwo sweetheart ukariganiro, wetwo bi ukariganiro ati ni Anikolai ukoragwo nake. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie.
maundu maingi mekitwo ni andu mekitwo ni uhinga matiikitwo ni wendo mekitwo ni kwihithanira matiikitwo ni wendo. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhonokia. Rekei twehere roho-ini wa Anikolai. Na ndakwira niguo wi muingi mabururi ma nanja macio muri na andu acio murutaga wira nao thiini wa kigongona-ini. Na nie tutiri ngwataniro na inyui Anikolai, hatuko pamoja na nyinyi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Nie ndina ngwataniro ya Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, no ti na ngwataniro ya Anikolai na kirindi kiria Ngai anengerete giki kirindi. O toria muthamaki wa thamaki aturaga muoyo gitikuhingicwo ni mu Anikolai muhonoku. And then no wamenya alukuma hau, what next? No wamenya uria Beatrice Mwangi hana, no wamenya uria Nancy Kamau hana, no wamenya uria Margaret hana kana Scholastica kana Wanjiru wa Njahi. And then from there wamenya gwika atia ni thina waku. Makanitha maya mugwanja ma Asia ni mari maundu maingi muno maturutire, ni mari maundu maingi muno matuthomithitie, na ndikwenda uriganirwo, ndikwenda wikare uriganirwo ariu na ari ithe witu, na ndikwenda muriganirwo. Na mutikae kuriganirwo thiini wa makanitha-ini maya Jezebeli ekuo. Na roho wa Jezebeli ngimutariria ngimwiraga etuaga murathi wa maundu. Bwana asifiwe sana. Narutaga ndungata cia Ngai uhoro wake agagicihitithia. Niguo wira wa Jezebeli, ihurage maraya, iriage indo ihakirwo mihianano. Bwana asifiwe sana. Nigetha igongona rirutike, haha niho ndamwirire kigongona ni giacenjia. Bururi kigongona ni giacenjia, makanitha-ini kigongona ni giacenjia, na haha niho ndambiriirie kumwirira kanitha ni wekirwo gikabu-ini kimwe. Bwana asifiwe sana. Twathoma ngimwira ingirai thiini wa hema, na hema ni kuhingwo na mutiko-ine. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tutiri turoima thiini wa hema ithuĩ na ngira andu Ngai mutikoige mwija ya hema, tutwi kanitha-ini no twija ya hema. Aca ni kuri uria Ngai andutire uhoro wa hema. Na ndiri undu ndimuhithite ndundu, na Ngai ni atuteithĩtie muno, ni muonete maundu maingi muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia. Na Ngai arokuhotanira. Tariu ngikorwo ndina thirĩ wa Duncan Mbogo, ngorwo ndina thirĩ wake, ngibatiĩ gũtinda ngĩmenyithia hau ini kĩrĩa na Nancy Wanjikũ na Lois Mwihaki, te nginya Karo ngamuheherera ng'ania rĩ ena thirĩ wakwa. Ona tondu murona Duncan Mbogo rĩ ni arakombete mbeca ucio niro na muri kigongona-ini kimwe. Ndakwira ucio ni roho muru wa Anikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia.
Nĩngenetio nĩ andũ amwe anyu arĩa mahũrĩirwo thimũ nĩ Anikolai. Matihithaga angĩona magũtũmagĩra audio, hũrĩirwo thimũ nĩ ng'ania, anjĩra nona. Ngamwĩra sawa, ndiĩ mũndũ ndĩrera ũrĩa gwĩka. Niĩ ndiaragĩrĩria atĩ kana ngwarĩrĩrie. Nĩ hũrĩirwo sawa, Ngai arokĩgocwo. Ngwĩraga ndũkanakorwo na insecurity wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, tondũ nĩ kuuga ndũĩ na ndũrĩ na confidence na ũrĩa ũreka. Nĩ hũrĩirwo nĩ gathuri gakuhĩ gatungu kamwanikolai, kangĩ gaceke karaihu kamwanikolai. Nĩ hũrĩirwo nĩ gatumia gaceke karaihu kamwanikolai. Hallelujah. Alafu gĩkĩ ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Arĩ ũmwe wanyu wanjũririe atĩrĩrĩ, ĩka bishop utamakaga nĩ ũndũ. Rĩu ona waheo ndeto ici kana ici, alafu and then from there ũgũcoka wĩrwo atĩ ũngĩ. Ithe ndwakĩheo ũhoro wa thira, ndũgĩeterere ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩthũkĩtie wĩra wa Ngai nĩ spirit ĩno ya Anikolai kwĩhitha thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio mothe magĩũka kumĩra na magĩũka gwĩkĩka ndirĩ ũndũ itamwĩrĩte bũrũri-inĩ, tondũ atungatĩri aitũ nĩ Anikolai. Bahasha marĩaga marĩ oiki, na rĩu marenda tũmarĩrithie. Na hĩndĩ ya kũrĩa nyama mũrarĩa mũrĩ inyuiki. Hĩndĩ ya kwĩhumba gacati kega na gatai kega mũkĩamũkagĩra gĩathĩ kĩa bahasha mũrarĩ inyuiki. Nĩ tũtikũmũrĩrithia, nĩ Anikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hĩndĩ ya kũnyua gacai na gacoca na tũbiskuiti tũigĩrĩirwo haha mwena-inĩ, ũgacoka ũkareherwo gasupu tũmakunũ, ũrarĩaga wĩ wiki. Ũguo ndũgatũreherere kanua. Hĩndĩ ĩyo muonaga mũrĩ mbere mũno, tondũ mwetwo matũũra marĩa mairigĩre tũmũkahoe. Ngĩmũthomera ũhoro thĩinĩ wa Atiriri 17 na ngĩmũhe ũhoro wa Mika. Ngĩmwĩra Mika akire kĩgongona gwake mũciĩ. Na ngĩũria tungatĩri, nĩ mwetĩkĩra kũrũmĩrĩra Mika mũtekũmenya? Kaĩ mwarigwo nĩ ũrĩa gũtariĩ? Kaĩ mwarigwo nĩ maandĩko marĩa mũthomagĩra andũ? Bwana asifiwe sana. Na ngũcia no mũririkane ngĩheana ũhoro wa Mika. Ngĩmwĩra ũrĩa ire ciringi 1,100 rĩa nyina. Na nyina akĩruma na irumi njũru mũno. Mika akĩiguagĩra na matũ make. Na ihinda kwa ihinda, Bwana asifiwe sana. Ihinda kwa ihinda agĩthiĩ akĩĩra nyina, mamu, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra na matũ makwa rĩ, nĩ niĩ ndacioire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akĩrathima mũriũ akiuga, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. No mbeca icio Mika acioya athire gwĩtũria irĩma-inĩ, na tondũ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ maũndũ manene, narĩ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no andũ matiamenyaga. Ambĩrĩirie kuoya andũ a kĩgongona kĩa Ngai akamahanda kĩgongona-inĩ gĩa gwake mũciĩ mamũtungatagĩra, akamarĩhaga
ngimuria tungateri prayer center mwamecokia kwa mundu mucii ukani Ngai toro tuteithie. Bwana asifiwe sana. Tuika ni uiru wekwa ndungitwo tondu wi muceke ndukithie kuu tondu ndui kiguthu tondu wi githweri kuretwo andu aria moi githweri mwathani arogocwo andu aria moi kiguthu mwathani arogocwo ni mwathire ni mwarire ni mwanyuire murenda inyuĩ mũrĩ ahũnu ithuĩ tũrĩ ahũtu tũtigithiei. Spirit ya wa Nikolai niyo ya mũtongoririe. Ithuĩ bahasa citũ nĩ cia white, Theophilus Church pure white. Hallelujah. Ona aya ndiũĩ kũrĩa marutaga bahasa cia white magĩũka. Ndiũĩ kana nĩ gũgĩkobia magĩkobagia. Matureha icunjĩ ciao na bahasa cia white. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ mũkũmũmenya mũtimũmenyete. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa ndĩmwarĩirie. Tondũ nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga. Nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga. Na nĩwe ũgũtua matua. Niĩ ndigũtua. Na kĩ ndĩmwĩre. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahĩtĩtwo ndagakinye kingi. Ta gĩthiri wa Waithĩra makoragwo ahĩtĩtwo mandigakinye. Nĩwona he gĩtama kĩho kĩa draft tuothaga tũrĩ anake. Rĩu ahĩtagwo na mwena wothe ndũgakinye kingi tondũ atĩ wakinya kingi rĩ no ũrĩe na mĩena yo. Na ndakinyire tene ngũkinya mũkĩendaga na mũtekwenda. I'm here. Nĩ ithuĩ tũtirĩ arĩa mainainagio ati tondu ateanga riu kwi hindi twi kuria kungiri twamakagio tukerwo atiriri wahitia wathikira pastor wathikira bishop ni ukurutwo nguo kwi hindi mwe ndoririe mundu atiriri Bwana asifiwe sana ene nguiri kuroiga ngurutwo ici cia kanitha ngimwa ngugitigwo na ciakwa mutioe cienyu nite gugithogotha githomo ati nigetha kana thogojanie githomo ati nigetha ndikarutwo nguo niwe ndarutĩtwo nguo maita maigana we mũrĩmo ũcio ũngĩ hakuhĩ maita 21 marũa ndakĩrĩaga na marũa hakuhĩ 22 ma kũingatwo rĩu nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ ndetĩkĩra kwamũkĩra mahaki wĩra-inĩ ũyũ. Asifiwe sana. Ngĩmwĩra pastor nĩ mwarĩkia kũndũgamia nĩ ndathiĩ na kuria ndathiĩ rĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ top na ndũgũkua na ĩmwe wa harĩ muru thigio handũ hetagwo Buroti nĩ ndathiĩ na ndũgũkoma kaburi-inĩ ũtonete ngĩhuha coro thĩ ĩno yothe ya Ngai. Kĩrĩa ndacirithagĩrio ngĩmera oya-inĩ ndamũhe nĩ gũthaka ũrathaka. Bwana asifiwe sana. Oya nĩ ndakũhe ũthiĩ ũkĩige gwaku mũciĩ nĩ ũhoro tũrangumo gĩthũngũri yothe atĩ ũyũ werire pastor ng'ania ona na ndamakire nĩguo aragia na gũkũ tũtirĩ tũretĩkĩria mĩtugo na mĩikarĩre ya ministry. Ũguo nĩ ũkwamba kũrũgama na ũrute nguo. Ngĩmũria mũtungatĩri ngĩra andũ metware mbere ya Ngai rĩ we atigagwo kũ? Nĩ Mũrang'a gũkũ nĩ gwitũ Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ itũũra rĩa gwitũ. Nĩ Mũrang'a gũkũ nĩ gwitũ Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ itũũra rĩa gwitũ. Tondũ ndakĩra andũ metware mbere ya Ngai na nĩ wakinia QC rĩ. Tondũ ndakĩra andũ metware mbere ya Ngai na nĩ wakinia QC rĩ.
ikimera metore mbere ya Ngai ri uyu ukwirite ri no uyu no matiga guku Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tondũ spirit ĩrĩa yenda gwĩtungata nĩ ya Nikolai na nĩwe rarĩ nĩyo ikuo bũrũri-inĩ, nĩrenda kũrĩa na nĩrenda kũnyua na nĩrenda kũganwo na nĩrenda kwambarario. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Gĩkĩ tũrĩtwaranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira ti wa ũmũthĩ, nĩ wa ira ũrĩa kũrekĩkĩte. Tarĩu ũmũthĩ kuma andũ nyuma nao njatha-inĩ, wona mekĩrwo maũndũ marĩa tũhoire nao nĩ Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, ũira ũcio ũgakorwo wĩ wa rũciũ. Ũguo ũira nĩ wa maũndũ marĩa twekaga na marĩa twĩkĩte, no twĩkĩraga hinya ta niĩ ũnjĩkagĩra hinya mũno. No Nikolai aroka na rũgana magakwĩra tondũ nĩekire ũndũ mũna rĩ, rĩu arutaga ũira wa ira nĩguo agucagĩrĩria andũ naguo. We urenda kuruta wa rũciũ na ndũkinyĩte rũciũ, ĩka wewe wĩ special atĩa mwa Nikolai ũyũ. Hingũriai maitho mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Jehova, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Ngai ti niĩ. Na niĩ Ngai ndahũthagĩra tondũ ndĩ mwega, ahũthagĩra ta icembe. Tarĩu macembe mena wĩra mũno tondũ nĩ hĩndĩ kũrahandwo. Niĩ hũthagĩrwo ta icembe nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta hũma nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta banga wa kũbieka nĩ Jehova. Ona wetĩkĩra kũhũthĩrwo ũguo, banga ndũhũthagĩra atĩ tondũ ti mũgumu, ũhũthagĩrwo tondũ nĩ mũgumu na nĩ ũkũruta wĩra. Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha, Ngai aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Na tarekei ndĩmwĩre, na nĩngenire mũno nĩ andũ arĩa othe ma-requestire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ũrĩa ndarĩirie. Nĩ thengiũ na Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ andũ merutĩire moiga niĩ ngũthiĩ kaunti ĩna, niĩ ngũthiĩ kaunti ĩna, na ndamũrathimĩra maũndũ macio nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndagoca Ngai mũno tondũ ngiuma haha rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ mekugĩte ithuĩ tũgũkinyithia magũrũ, niĩ ngũkinyithia magũrũ kaunti ĩna, niĩ ngũthiĩ kũna nĩkuo gwitũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtheria na kwamũra kaunti citũ, tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Nebukadinezaru, mũhianano wa mbo bũrũri-inĩ mũthenya barigici. Na mũthĩnjĩri Ngai ũtekũinamĩrĩra nĩ akũragwo na ahingĩrwo kanitha. Rĩu tũramakio nĩ kũhingĩrwo kanitha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ningĩ twarĩ kũrĩa twamakagio nĩ kũrutwo nguo. Ũguo yarĩ experience. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhianano nĩ ũkũhandwo bũrũri wa Kenya wa Freemasons. Na tungatĩri no kũratha mararatha. Ndaratha DP, ndaratha PD, ndaratha CS. Tũtirĩ hau ariũ na ithe witũ. Mũrorete kũnyuithio marakara ma Ngai nĩ tondũ wa mũhianano ũrĩa kwambarario bũrũri-inĩ. Mũrorete gwĩtio higo cia ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Mũrorete gwĩtio thakame ya ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Kamwariganĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ bũrũri wa Samaria. Acio atumia nĩ kũruta marutaga ciana ciao nĩgetha macirĩe. Rĩu nĩ gwĩtio mũgwĩtio na hinya. Na mwaga kũrũgama atungatĩri tondũ nĩ mũtuĩkĩte Anikolai. Icio ngũcitiga harĩ ũbatithio-inĩ ũrĩa mbatithĩtio wa Roho Mũtheru. Nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrekereria mwana wa mũcirika waku arutwo higo wĩroreire. Na nĩwe waregire kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mũhianano ũyũ wa Nebukadinezaru ndũkae kũhandwo mũthenya barigici. Ona wahandwo wage hinya, ariũ na ithe witũ arahũkai. Bwana asifiwe sana.
nindi na tungatĩri magoka mweri kenda akuma na nyuki nindi arĩa ndĩrakoretwo nao no kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũgarũrania maũndũ na thĩno yothe nĩ hingũrĩtie maitho yone igongona rĩu rĩgĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩa kũhumba andũ thũmbĩ na ndebe cia thamaki wa nduma mũndũ andũ ramenya nĩ atĩa kũrathi na mbere. Haleluya. Handũ ha kũhĩta ndaimono ũrahĩta gĩthirĩ wa Waithĩra ekũmũnyokera moko-inĩ haha ũthi kũmũnyita nĩ mũtenderũ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ndakwĩra twamakagio na kũrutwo nguo nĩ ũkũrutwo nguo cia kanitha waga gwĩka ũndũ mũna rĩu ũmũthĩ ũtũramakio na kũhingĩrwo makanitha. Fungeni makanisa na mũfunge haraka sana na mũhinge tene. Ngai mwene hinya na Ngai mwene thayũ ndaramwĩtigĩra ona ithuĩ tũmũrũmĩrĩire tũtiramwĩtigĩra na tũtiragũagũa. Ai tũkĩage kũmakio nĩ kũrutwo nguo twĩ tũhĩ rĩu tũkĩrĩ athuri nĩguo tũkũmakio atĩ nĩtwagacokio mĩrango atĩ rĩu matigũcoka kũhunjia rĩu cibu nĩ ariũkaga agathikĩrĩria na akandĩka minĩti ũrĩa mũrahunjia. Nĩ ndamwĩrĩte andũ a Ngai kĩhunjio he andũ gĩgũkinya ũhonokio he andũ gũkinya mũhunjia teng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Nĩ mwaiguĩte mũgambo ũcio kana mũtirĩ mwaũigua? Bwana asifiwe sana. Kana mũtirĩ mwaũigua hihi? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana we nĩ waiguire kana niĩ ndaiguire ndĩ nyiki kana niĩ nderathagĩra kana niĩ nderathagĩra. Bwana asifiwe sana. Kana niĩ ndaiguire ndĩ nyiki. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ kũhingia rĩu atĩ mũthi mũgathaithane. Mũrathi gũthaithana ko atĩ mũhingũrĩrwo kanitha atĩ anga kanitha ndũngĩhota kwarĩrĩria kanitha wĩ mwa Nikolai. Kanitha ũkwarĩrĩrio nĩ gũthinĩkanio kũrĩa gũthinĩkanio arĩa mekũrũgama marũgame. Na rekei ndĩmũhe thiri mũtigatinde mũkĩambararia moko na igũrũ mũkĩaga Ngai twagũthaitha tũkareke kanitha ihingwo tũrĩkũhoyagĩra kũ. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩakoya kĩho tweohe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ nyitio ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikũmemendwo na kwambĩrĩria kũhingwo nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngũinĩre kĩu kĩngĩ tũine kĩu kĩngĩ kũrĩ na gĩkĩ ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite mũno tondũ haha hararia ũhoro wa mwa Nikolai. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwaigua?
kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩho tweohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mutikambĩrĩri kũhoya ariũ na ithe witũ, ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga atĩ Ngai, we Ngai mũigua tha. Mwanĩkorai no nginya hoere kanitha ndakahingwo tondũ nĩkuo arĩaga. Nĩ ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Mwathani Ngai Jehova, ndagũthaitha cindwe kanitha itikũhingwo nĩ twarega. We bind all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Igoria maitho tondũ ũrathi no nginya ũhinge. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. We are here to refuse all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Kona geta, ai, nini unafanya wewe? Amuka ukirorie no nyue. Elija ukirorie no nyue. Tondu riu ni uguthie matuko maingĩ. Hallelujah. Wĩra wa mũtharaba warĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na nĩ korwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio, mũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Inuyo na handũ ha kũhoera kanitha itikahingwo, ta hoera ngoro yaku. Hoera ngoro yaku. Ngai, teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani ndĩkagwe magerio-inĩ. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, kĩrĩa njigĩte kuo gĩtikaiywo nĩ mũcukani. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani. Hallelujah. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ ndetirwo nĩ mũnene ũmwe ngĩkararia ũhoro wa njanjo. Akĩnjĩra nĩ tũgũkuoha mũhunjia. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe na ndingĩoheka. Na ndirĩ hĩndĩ ngũhunjia andũ mathecwo cindano. Na nĩ ĩgathira, nĩ ĩgũthiĩ ũguo na ĩheanĩrwo certificate. No ũndũ ũcio ũgacoka, na no ndamwĩrire ĩgacoka ĩthiĩ ĩriganĩre. Oi. Rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩrora. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩrĩkĩria kũguũrĩrio nĩ ngũmwĩra ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndikoretwo wabici-inĩ icio, na ũrĩa bishops mabangĩirwo, ũrĩa evangelist mabangĩirwo, ndĩrĩ ũndũ ngũmũhitha ndundu, ũrĩa pastors mabangĩirwo, ũrĩa promotion ikũheanwo kwa ngoma. Hallelujah. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Nĩ mũmenya tũtithomete kũguũrĩrio 22. Rekei tũingĩre, nĩ mũkwenda gũthiĩ toro?
mutikire tugithome na rera-ini igiri tutigagithitangirwo kwaga gwithoma kiugo kia Ngai to Saitani e wira-ini matunganire matindire makiaria na moigane makwendete na matinathoma kiugo giaku. Mandiko maroiga atire thiini wa Kugurio 22 na nigucokera kuma raini ya mbere. Agicoka akinyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme, na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12 ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri, namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ai atungatĩri Mwathani arogocwo. Haya, na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume na kĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre na cionage ũthiũ wake na itũũre ina rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igaakia tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩngũmũririkania atĩ ithuothe nĩtũkuganĩra mwĩhĩtwa wa kwaga gũtongorio nĩ spirit ya Anikolai. Nĩngũmũririkania atĩ ithuothe no tũkũgĩa na igongona kiumia gĩkĩ, na ndĩrenda nyamũre mũthenya ũcio wĩ wa Friday ũrĩa Roho wa Ngai arandeithia. Twamũre mũthenya wa Friday na ũthikĩrĩrie haha no nyite wega. Magongona ma thaa ici nĩ magongona mega mũno. Rĩera ti gacu. Tũgĩe na igongona rĩa ngatho mũthenya wa Friday, ithuothe tũnyitanĩire twĩ kĩndũ kĩmwe. Friday ĩno ĩroka, igongona rĩa ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ twambĩrĩirie kũgurĩrio tũrĩ aingĩ no tũtinarĩkia tũrĩ ithuothe. Kwĩna mĩgarũ na arĩa matithagia, na gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ rũrũ. No nyende ndũkagwe kĩgeranio, no nyende mũno ndũkagwe kĩgeranio. Na tondũ mũigua mbeca mũkoima woro-inĩ, nĩtakwĩrĩtwo kwĩna harambĩ kanitha, nĩ thĩna waku. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkagwe kĩgeranio kĩa igongona rĩrĩ. Mũthenya wa Friday tũnyitanĩre, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia Friday gũgĩkĩa mũndũ o wothe a participate, mũndũ wa mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ a participate gũkorwo akĩruta igongona rĩa ngatho. Korwo nĩ graduation ũreka, ndũngĩoya gown ũtarĩhĩte, nĩgetha Ngai atwĩhokere tũrute igongona Ngai atwĩhokere gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Tũrute igongona nĩgetha Ngai atuone ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ, tondũ tũrathiĩ gĩkĩro gwa gĩkĩro. Rũrũ nĩ rũgendo rwa Mũisiraeli nĩguo ndagũtarĩirie, na mathiaga mahũmũka magokĩra makagoca Jehova, makarutĩra Ngai wao magongona, makoimagara. Nĩtũkumagara kũingĩra scripture-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkorwo nditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũniĩ, ũmũndũ. Nĩ gũkorwo nditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ. Na nĩgetha ũmenye we wĩ mũndũ rita cigana,
we mundu kilo cigana maitho-ini ma Ngai akuonaga ta ki utungata-ini wa Ngai wonagwo ta ki Mwathani arogocwo na twagia kiriko tondu ithuothe turi muhiriga wa Jakubu ithuothe tumuri mu Jakubu luru ni rugendo twarikia rwa kuguririo na ni revelation yi thiini muno no uguririo ni Ngai na gutaririe na ndukahuthio ndu uyu no uhoere muno muthenya wa Friday tunyitane twi hamwe ona tutiri twakorwo na igongona tariri ndimwiraga hothai ruta gicunji gia 10 ikayundu muna no ni turaruta igongona ria ngwataniro tondu wa rugendo rwo tuthitira kuguririo Bwana asifiwe sana ni tukuruta igongona ria ngwataniro na ngikoni mukuigua ndu na mutaukwo uge ameni nene no wiki ukenete na gitina giki kia mbere tondu ni twahituka kigeranio tareke nguhe uhoro wa gitina gia keri nguhairaitire Bwana asifiwe sana ni kuri andu Ngai ekuyuria na roho wake mutheru urathi ukarugama magomano-ini ma njira Ngai agagwitira andu akuhoera makahona ni Ngai uraruta wira na tigithire riu wa waithira Ngai agagwitira andu akuhunjiria na kuu gacagaca-ini yo goko koyo ni kanjo wathe magagwikia thiini makarwarira kuu agetu Bwana asifiwe sana ugoko kamahoera utungata uyu ugucenjia na njira ya kiroho whether you like it or not na tini ngugairwo hinya uyu ndi nyiki niwe atomo mari 12 na tondu namba 12 yari ya matuini na yo imite na Jesu matuini uthikiririe muno no nyite nikio kuono na Judas yathenga gukigena replacement anikoraya itwaria mathengete na majudasi maitu maria mathengete Ngai ni arehete replacement andu mena hinya wa Ngai andu mena ugi wa Ngai na andu marathaitha Ngai na manaroho tithwe ni Ngai ureka replacement tugie na igongona ria ngwataniro ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tuli tue toria twanarianira giathi tutire tuiga umuthi ni muthenya witu wa kuruta igongona rina na tukuruta ithuothe kaiwa na gacukuru getagwo kaiwa na gacukuru nigetha undu tuhure muhuri ni twambiririo ndungi ni twarikia kugurio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na mukoro mwe mahoya-ini muno thiku ici tondu ni hindi bara igucaca thiku ici nya ona ndingiria gwaku ndoka no waigua Mwathani arogocwo tareke ngwire ona tumai ndoka gwaku ndikunyua tareke ngwire undu ungi ona maguru maya ni mohe na maguko maya ni mohe Bwana asifiwe sana uigwe no nyite na niundu wa ngereirie ngikawaria na ngikamenya uria Ngai arenda ndigugwete ni ndaigua ruo muno tondu ndionaga ta ingienda ndingienda gwe kigeranio ndingienda gwe kigeranio Bwana asifiwe sana ndingienda mugwe kigeranio rugendo ruria tunyitite ni ruritu na namba ciakwa cia thimu ni muragweterwo hau nie ndikwenda urorie mbeca kundu kungi unjire ati akandutire kuna kama ni hapa uthikiririe no nyite wega utire muthece yo yagire ringi riri ni igongona ritu ria kurikia kuguririo waruta mbeca kundu kungi ndukahane ndathani na kora Bwana asifiwe sana namba ciakwa cia thimu ciothe mwina cio hau na ni murathomerwo na mukaigua
okorwo nĩ ihinda rĩa igongona. Nĩ niĩ Ngai ehokeire ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndũgathahie igongona na njĩra ya kwaga ngwatanĩro. Ũmenyerere mũno, ndũkamerio nĩ thĩ. Namba cia thimũ nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau, nĩ mũgũciĩiguĩra na matũ, na ndũkanjũrie twĩke ũndũ mũno. No, watho nĩ watho, itua nĩ itua, na kĩrĩko nĩ kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkanĩre mũthenya wa Friday, o mũthenya ũcio mwetu, gũgĩkia Saturday, tũko tugĩte Ngai tuonie harĩa hangĩ tũgũthiĩ Mwathani. Na nĩ ũkuona maũndũ matiganĩte utapata. Onawe wĩna ũira atĩ nĩ ũgerete ruo-inĩ, wĩna ũira nĩ ũgerete gĩkeno-inĩ, wĩna ũira nĩ ũgerete kĩgeranio-inĩ na nĩ ũhotanĩte. Tukiuga laini ya mũico ya kũguũrĩrio, ti wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre nĩa? Niwe wamũrĩtwo tondũ niwe ũrehokeirwo. Niwe ũrehokeirwo gũkorwo kĩrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai. Tukiuga wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre tondũ ndwarĩrĩirie andũ arĩa angĩ othe. Niwe warĩrĩirio mũndũ ũrĩa mwamũre. Na tondũ mũigua maruta mũgethithimũkwo, mũkari ũrĩa gũtarĩ, nĩ thĩna waku. Hinga kanua gaku. Kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩatũmire mũthĩnjĩri Ngai akĩrio kanua nginya rĩrĩa Johana aciarirwo. Ũngĩohwo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩgongona, ndũngĩohorwo nginya Jesu agĩre kanitha. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Gĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, ndũkaingĩrie ũrimũ haha na ndũkaingĩrie wa Nikolai haha, tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Na ngĩkorwo wega ũyũ wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre, menya wĩ mwamũre, tondũ nĩ waigua ũndũ ũcio. Nĩ mwaigua. Thikũ ici itigarĩte nĩ cia kũhoya Ngai akũhe igongona rĩaku. Ngai akũhe igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wahũra thimũ wona ndiroya thikũ ici, tondũ nĩ ihinda rĩa mahoya, rekei ndĩmwĩre, na nĩ ngoro ici ndĩrathaithanĩrĩra, nĩ andũ aya, nĩ meciria maya ndĩrathaithanĩrĩra, ndũkamake. Na ndakĩoya kana wandĩka audio, ndacokia Ngai arogocwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa amũre, wega wa Mwathani Jesu Kristo ũrogũtongoria na kiugo kĩa Ngai kĩrokũigana. Bwana asifiwe sana. Noguo ndakwĩra nĩ ndakwĩra. Gũgĩkinya December 15, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo meyumĩrĩtie. No maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria, rekei tũkorwo twĩhithĩte na tũrutĩte magongona maitũ ma ruo. Nĩngũkorwo ndĩkĩtie wĩra wa kaunti ciothe, na nĩngũkorwo njĩkĩte ũrĩa Ngai witũ anjathĩte, na ũrĩa Ngai witũ arahũthĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, na arĩ o mĩtambo-inĩ, na wakorwo no ũranjigua mwarĩ wa ithe witũ uge ameniwe, matikũmenya nĩwe. Ngai witũ arogocwo. Nĩngũkorwo ndĩkĩtie, na nĩtũgũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ gweterera, tũgũkorwo tũgĩeterera programs irĩke na ibangwo. Na Roho wa Ngai nĩarandeithagia, no gũthiĩ ũndũ gwĩcenjie,
nigetha kiugo giki kihurwo materie nigetha tuikare ta turiganirwo no Ngai ndariganagirwo ni igongona turutite tondu kuramenya kadi wira-ini inajulikana hivyo hata kusemwa inajulikana hivyo niko kwa kazi niko ikaini uguo na ndiretigira. Bwana asifiwe sana. Oguo murang'ang'anira thamaki wanyu wa nduma inywe thamaki muri ite-ini inywe hunjia muri na thumbi na kara na maundu maria mange niguo kung'eng'anira kiugo giki kia Ngai na kurugamia uhoro wa uhoi wa mihianano thiini wa bururi-ini wa Kenya na gutiri ono mwe wi haha uguita thakame gutiri ono mwe guita thakame gutiri ono mwe mwana wake ugukua higo cia ciana ici ticio muguthirabu nacio muthikiriria Bill Gates na andu aria angi na mjue hivyo na muelewe hivyo. Thakame ya andu aya ni nduru tondu ni ndukanie na ya gaturume. Herode atukanirie thakame ya nyamu na ya andu thiini wa ibuku ria Luka. Atukanirie thakame ya nyamu na ya andu akiruta magongona make. Ino nayo thakame ni tukanitio na thakame ya gaturume. Investment iria mwikite bururi wa Kenya cia laboratory ni cianyu muri inyuiki na ciana cianyu na akanyu. Noti ya kigongona gia Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ona mugia kamwake kiganda kia ikathate tene investment bururi ni gukurora akura ndugukurio ni thakame ya andu kigongona gia Theophilus Church ndegete na inyui igana kwa igana na ngaregana ruciaro rwanyu igana kwa igana na ngaregana kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni bara ndugeci ati ni undu muhuru. I know Ngai uria ndungataga ni fighter uria nyumite thutha ni murui bara utangitorio. Bwana asifiwe sana. Ni njitikitie ati mwene sword ni muraika Mikaeli unengeretwo ruhiu rwa bara arwe na ndamathia na mitorie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguire ratha. Ngai witũ arotuhonokia. Uguo twibangei ta andu a Ngai na tugie kiriko. Tugie kiriko muthenya wa Friday. Naho tukurekereria ibuku riri na tondu turi thiini wa wega wa Jesu Kristo na turi andu aria amure. Twitikirei tunyitanire turute igongona ria ngwataniro tutiri twaruta igongona ria ngwataniro tutiri twagia nario twanagia na moja thaini makurianira ma maguta no igongona ria kuruta indo citu ria kuhanda indo citu tutiri twagia. Hinguka maitho. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo uroigia na inyui andu aria mwamuritwo. Ugai amen. Bye bye. Tuonane rucini ni tondu wa utugi wa Ngai. Na ndakwira kiumia giki ungihura thimu igwe ndiroya tiga gutinda ukinyandikira message nyingi ni uko distract meciria makwa njage concentration ino uria ndireka. Tiga horera. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 419.80.